Igũrũ ndĩrakĩrĩ 35%. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrathaganĩtio mũthenya wa Jumamothi gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Murang'a na arũgamĩrĩri a arutani a natharĩ arĩa makoretwo magomeire wĩra nĩkĩo gĩkindĩrĩte ũiguano igũrũ rĩa mateta ma arutani aya ta nyongerera ya mĩcara. But when the current governor came into place 2 years ago, he gave us an increment of 1500, which was effected immediately. But for us as ECD teachers, we felt that was not enough, and we have been looking for ways at least to meet the governor. We explain our grievances and we see the way forward, how he can be able to help us with the salaries. Walimu wa chekechea kama sisi tumechukua hiyo ofa ya our governor. Amesema atapatia, kuna viwango mbalimbali, kuna walimu wa certificate amewaongezea 4,000, walimu wa diploma wamewaongezea 6,000 na kuna walimu wa degree wameongezewa 10,000. With the degree holders, at the moment they are earning 17,000. So come 1st of July 2026, within the month of July, they will start earning 27,000. So there'll be an increment of 10,000. So in July they will earn 10, 27,000. August they will earn another 27,000. September 27,000. So it's an increment of 10,000 for the entire year. Hamwe na mĩcara, arutani aya no marendaga kwandĩkwo mawĩra biũ, no ũiguano-inĩ ũyũ metĩkanĩirie ũndũ ũyũ nĩ ũkũrũmbũiyo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩroka. Lakini gavana wetu amepromise walimu kwanza wachukue hii ya contract ya miaka 4, lakini hiyo ikikuja hiyo wakati hiyo mwingine anaenda kututengenezea maneno na ataajiri walimu kulingana na PNP. We have told them that we shall also keep our word so that we make sure that that increment is actually implemented without delay and fully to the letter. Gũkĩrĩ ũguo, arutani aya arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ gwa ciumia cigana ũna nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wao na gũcoka irathi-inĩ o rĩo. Gavana wetu ametufurahisha sana na tumesema walimu wanarudi darasani kusomesha watoto. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra gavana Irũngũ Kang'ata yugĩte nĩ ĩtĩte itemi rĩa bata rĩrĩa arutani aya a natharĩ manyitaga harĩ kũmba mũthingi wa gĩthomo gĩa ciana, makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũmarũmbũiya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.